Tokoro au hagi mbere. Matukwazi ateneri. Heke nugeta wa entertainment. You see today, onota ina mingsisio neneri. You can access basic entertainment. Yes. Pui matuko kuona kindu kirao kenia. Gitare kiundu natural. Eta mukoga bura. Kiundu natural. So they were natural phenomena. Like the rainbow is your mukoga bura. Yes. No, now I go hard akiada. Those were the only wows you would wow about. Kind of very basic ones. Yes. Tabulisi ya nyinyi to nero irano. Yes. Ititimorane. Oiroru. Na ole shoka ko urole kurekeria nyameru we. They would entertain you. Very kiroru. Kana kona jogo ciaruta kigoti. Kamba githuri. Kauga kaukara. Yes. Kana reviere makairana. Mukona marutururo kirabuja. Makanyitania na teri. Yes. Those were the only times you would have no mwagataruriro yonge igoti. Yes. Maondo gutiare maondo mao keniate mawao. Yes. Riu no aikorare umwe thukuru ri. Ni undu wa deficiency ya mawao ri. There are some merchants who would bring entertainment to the school at a fee. Natonario horocio haha. Yes. Ugakora ru nukuroka andu emeta mafurofesa. We andu ara moka oguo ukona ru yukori arekia itundu. No horocio kamuchanga muno. You see tutiare exposed. Muona mama view ni arekia itundu. Ukaiga bokia arutirwo mae igoti. None mwakire hayo kangori. Na kangori kaure gatiare kone kimwana wa Jesu ni kuri magaga. Yes. Kwete kugia twikire he mundu kana ge TV kiria kinene kana projector ndio kana mwana agiro projector ire cia ruthingo-ini ni muno wakora kwi provider kana projector na mugakena muno mure heirwo thenema ya Shumireta. Yes. Kana isi cia Nigeria kana Rabo. Yes. Na matu ago kisa nogu akahoria. There are people who knew what I gather. No, I call now them na Tariki Komina Igere. Head on a Motadi Kagaria because you knew. You know, Mamma Yaru, Listine, I cannot. How to the Piwa? Where's he? Will you go to you? You are Bana? How is he? You are now in the market. My own. So about Quanimuria Tada and of school going age. And you're the Mupri Mari. Mwetio kangori. Ciringi thate iraumako. Sarase maitugwe kaitha buria ciringi 30 ri. Ni GBC ganona. Akona icio ni murite. Yes. Mukero ni gukua mwakuona thenema. Mwalimu araugire mundu arihirwo. Mwalimu ni ucoka kuheirio ona thenema. Igithia ikoma icio mwinacio. Kirathi gitu no andu atatu tutarihite. Ni mwakenyitana mwaranirie. No yo. Na kuone kuri oheto ka githomo kiu. Kwa tuingia na meo ni a Jesu ni gatuteithia ciara igwa. Ono nyita noti ciara iwe kariwe saitani. Magia muthenya ucio kamenya Ngai. Muthi mandu mathi kuona mubi. We gutinda ugitara meitiriro. Ya kirathi to cia ko siri. Ari mugwe cukuru wathie wakora riri. Gwakirutwo list ya andu aria marihite. Acio angi mukerwo ni mukuohorwo. Tondu thukuru ndire na measures cia gwikira meirigo ya geti crashers na stowaways.
Riu mundu tarihite andu aria angi mathi kuria horo kuona thenema we ni upaki indo ciaku magare mugacemania na yangi rucio ni oka rucio heo ngano ya uria fandim araunanĩire bolo yeng no inuke tene ugateithia na mawira ma mucii yes no inuke tene ukongithie gacaũ guoko kana kunaku mawathia ũkĩhũraga mbembe ai maji kwaje utathiĩte mũno kĩgua mauga ukauga mathen thenema yacikana ndagĩka 10 cia mbere ngaima ona ndiumĩte ngĩti-inĩ rĩu kwaje rĩu arĩa monire nĩ marĩ master exaggerator. Those who afforded the entertainment. The perennial idiots would make you feel like you have missed out on a critical vaccine that would save your life. Muthenya ũngĩ story iria ũgũtũngio nĩ waigua ũrigĩtwo atĩrĩrĩ o mwathani tondũ gwatuĩkia andũ mauma Misiri nĩ matuĩkire andũ wega na tũgĩtanagio na Ayahudi kaĩ mahoya maya tũhoya na gũkũ gwitũ nĩguo kũhoyagwo kwanĩrĩirwo na twanjagia na rwĩmbo rwa kũrikĩra mahoya tũkauga rũthario mwathani mwega twagwo ng'ori tũkene ngai tũgĩkorwo ngoma atwĩhĩtĩire atĩa ndũkĩhũgũre na gũkũ mwathani mwega gĩa kũrĩ ũikara hakuhĩ na thukuru waigua inda kwanja ũgacoka ũkona nginya rĩu nĩ ya extend nginya macererwo mathaa marĩa mũinũkaga ordinary ma extend ũkaigua andũ acio nĩ makĩrio nginya thitima kũndũ gũtakorwo tondũ kwĩna generate hĩndĩ ĩyo thiĩte rũĩ rani ithatũ ngaima ũthongete nginya ngima mũno kana wakwa rĩu kũrĩa andũ matarerwo mainũke rĩ moka na mbathia ciao njirũ macuria ndirica-inĩ matikamũteithie wathura headmaster mũno tondũ makorwo mabangĩte na andũ acio magane mbia no it was very sad kaundu kau nĩ gekĩra mũndũ kĩeha na marakara hatarĩ nĩ kĩũraura kwaja ũkaigua rĩu nginya rĩu mwakuĩrĩria hau ndirica-inĩ ĩyo ũkaigua volume yanyihanyihio mũtikaigue mwenja mũtikone mũtikaigue getha rũcio rũu rũngĩ mũgeka kamua mwĩke atĩa mũrĩhe kwaja ũgacoka ũkaigua mararĩkirie thenema na marekĩrĩrwo rwĩmbo ma ngai marekĩrwo Awilo Ngũmba meganga na Makarena mekio Panasonic ucio kĩigue nginya maraĩ na mũndũ wĩtagwo Sekeri Sekeri nĩ arokĩte ũigua atĩ marambire gũthakirwo nĩ Wandahuhu na Kaĩhia wa Nyuto alafu marekĩrwo movie kwanja movie ciatũma nginya andũ marĩre cia Pastor Ken nĩkĩo tuoka Nairobi kĩndũ kĩa mbere kũgũra nĩ rwĩmbo na TV kaba ũkome thimiti-inĩ wĩrĩhĩrie ũmĩone ngai nginya advertisement ciothe ũrore ũũ kaba ũmĩonage wĩ buro-inĩ wekĩra nginya kwa hĩndĩ ũraigua ũndũ wone wĩrĩhĩrie tũng'ori wana mĩago ya nakũhĩtũka mũndũ ndaigua ũũ ngai warigwo weka kĩng'ori kĩ mbeca nyingĩ atĩa mwathani kĩng'ori ici iraga na kwanja ũkora twainũka twĩ bamĩrĩ ng'ima na mũgacemania na tũmeme twa itũũra ũkamũria mwainũka tene ũguo nĩkĩ inyanya aca nĩ mwarimũ auga tũinũke nĩkĩ
kumana rĩrĩ thenema-ĩ twarwo tũinũke. Na arĩa angĩ meku nĩ thenema marona na inyuĩ mwakĩya kuona nĩkĩ? nĩ kũrĩhagio. auga nĩ kũrĩhagio rĩ, itũra nĩ rĩo indo kĩndũ gĩothe kĩrĩhagio mũthiĩtanagio na kĩ? ya people who survive on donor aid. Kĩndũ gĩothe gĩtanio na ciringi. You are allergic to anything that has monetary value. Kĩino kĩo gatuĩre. Ona damu ya any way forward. Kĩino kĩai. Rĩu kona kene mwegani akigwa nĩ mũrĩkio na hĩndĩ ĩyo. You know hĩndĩ ĩyo is a long time to come. Or might not even like you had decided to fail. Na rĩu kamwa kĩgera yarĩku. Tũkwamba gũthiĩ rũĩ gũtubĩra. Na mũkĩmenyerera nĩ rũihũru. Nĩamenya gũtubĩra rũĩ nĩ ũru no tondũ nĩaramenya state ĩrĩa mũrĩ. Ona mũtiaranagĩria mwĩ ciana cianyu ithano. Mwana mũkorania atĩrĩrĩ. How is it coincidence atĩ ithuothe twaciairwo kwa mũthuri ũmwe? Tũtingĩathathaũrio amwe makorwo mena itonga. Nĩwainũkaga ngoro ĩinamĩte mũno. Nĩ wakinya handũ ũkona atĩrĩrĩ, we wĩ first born rĩ, these are the ones that came after you nĩo magũthũkĩirie ithabu. Korwo wĩ woike nĩ kũngĩtigara. Nĩo menyeretie the few resources. Njara nĩ ciaingĩhire. Thutha kanyũmba kanini mwacoka gũcokanĩra harĩa mwaki-inĩ mũkauga ũthiũ no Ngai kĩ? No Ngai woma. Hende nĩ ĩgoka. Na ndio sisi hawa. Si ndio sisi? Si unatuona vizuri? Si unatuangalia? Ndio sisi. Iko bila fote na hili. He maũndũ tũtamenyaga makorwo maugĩte atĩa. Yes. Especially labels na tags. Labels and tags. Yes. Tarĩu indo ici cia inyuo rĩ, iria ciandĩkagwo best served chilled. Tũtiamenyaga kũu nĩ kuga. Chilled. Best served chilled. Yes. He kĩndũ kĩngĩ nakĩo tũtataũkagwo nĩkĩ. And that one used to be ignored completely, like a roadside. Yeah, speed. Until cameras came. Yes. Nguo iria twagũragĩrwo ũkona yandĩkĩtwo dry clean only. No, that one we ignored without a care. Ona tũtiamenya what that even means. Amwe itũ twamenya ũhoro ũcio tũrĩ agima mũno to agima. At wash separate. Actually, if there was an abused instruction, neo. The dry clean only. You dry clean where? With what? With the liver. Tore jabet, you dry clean where? What do you dry clean in Kanyamoi River? Or Gathogororo. You are in the general China sugar. At the dry clean for who? As you have to Tiamania dry cleaner. To get my water, white or Dofi. Hey, Ravigiri Dofi. Kahitiri. Look what I'm going to dry clean. Only. That was ignored completely. Kabisa. And it was, circumstantial. Then you do what? You not even, actually, don't know how it is it dry and it is clean? Well, we nyamunde gutaduka. Leo nguo ciothe cia rũgongo ciacemanagia kĩrai.
Muguni wa Gacungu. Well, I don't know, Mark, let me hold it there, go to Fauti. They are homes, and I will tell you that for free. Siakoro, Monsieur Pio, Mekarai Gaka. Kamwe. Yes. Yes. Nakare multi-purpose. Yes. Kamwe kana tuiri. Wakora hega ega thoguo. Na kage ni kandu. Yes. Riu guo mwatwaraga rui. Yes. Nuki aria makoragwo ma university na irai. Cia kuharukanio. Yes. Tiaige. There were not many homes. Tiaige. Na irai cio the rugongori cia koro buraki na brown. Na ni after riu twa graduate kuma hekara riu gate na tene ga cuma. Kau ga cuma ri mera ni cia rugaga na kona igethamba na andå rå gongo makä very low opinion nako tondu wan ona gatiikara gatiaigaga tondu ti Kenya kindiamba karä kaovo kaundu yes taitumbä kare spherical no ngiahengi ona ko nĩkangĩa kũhurũkirie rĩu kĩandairwo rĩrĩ nĩkahiũhagia maĩ na ũthiũ nako direct kĩ nĩkahagĩragwo ta thuburia riko na no kahiũhagĩria ng'ombe kĩ maĩ gwakĩ tũtũ twa buraki nĩkĩaretwo to nako rĩ nĩkarĩ na solar heating appliances yes kau hĩndĩ ya riũa karĩ gacola hita na nĩ warakara mũno yũhĩtie ng'ombe nayo akauga enda hot water ĩkona dispenser ĩkahihinya mwena wa red useless creature stupid habimo no kũhiũhagia maĩ ũgethambe matigakuhahũre tondũ kũgĩcĩ rũgongo maĩ nĩ maheaga we kũheha kana kũheha kwanja rũcinĩ rĩ gwĩthamba was painstaking o rĩrĩ ũtigĩtie ndagĩka 28 ũgethambe rĩ ng'ombe yanyu ĩkahĩtũkĩra wega biũ rĩu tũrarĩ tũu no twacokaga tũkahũra nguo arĩa marĩ na ti mĩciĩ mĩingĩ ũngĩakũria atĩ nguo irakamũrwo maita mana ona iraĩ nyamũraruta kũ kwĩ mũciĩ wakoraga we mũthenya wa nguo nĩ wa nguo kĩrai harĩa na mena nginya hosepipe ya kũruta itangi-inĩ yes mĩciĩ ĩno ĩngĩ nĩ mũiguane mũndũ arahũra nguo rĩ tondũ resources ici itingĩ accommodate kĩ andũ othe at once rĩu nĩ wakoragwo wĩna backlog nĩ mwathondeka schedule yes ya ndũbi no ro hau rĩ kũrĩ mĩciĩ nayo yakoragwo na unorganized system ya kwanĩka nguo ĩ mĩcurio hanging lines there are people who have grown up in our era they have never seen hanging lines hanging lines itiarĩ kũndũ guothe. They would utilize live fences and mabarita. That is why the roofs had low clearance. Nĩgetha mũndũ aneke kĩ? Aneke nguo. Na rufu rwendagĩrwo tondũ nĩ kuma narua. You see the heat radiation. Nayo jini ĩkũmagara. Jini yahana ibati. Magaraga ta ibati. Riko itiraithio rore mũrĩmo wone nguo nyũmba igũrũ. It's very rare. Very rare. Tene wakũre nyũmba. Ona ndũngĩona roof. Rũhana mosaic. Andĩkĩtwo nguo. Mũbuto ũtandaĩtio. Ũkamenya kũu nĩ general yuma kũndũ kũrĩkũ. Yuma kũu. Manyatha. Muto. Iria ingĩ ci Carolina-inĩ. Nyamũndũ akauga gũkũ kamwagĩthara atĩa. Rĩu kũrĩ arĩa marĩ na hanging lines. Na nĩ hanging lines iria citiendagio iria rũrĩa rwa rũkinga. Aca. Nĩ mũiye kana mũiyĩrwo cia bothita. Cia thimũ. Gũbandũra iciraini cia thimũ. Na waya ndiyo yaumaga kũwaya mata mũno. Waya ta ya power. Rĩu waya icio nacio rĩ kwĩ makĩanĩka nguo and they were the elite makoragwo na kĩndũ gĩtagwo hanga na pegi. Hanga rĩ na andũ amwe maciona very later in life. Hanga hanga rĩu nĩ agũcuria igoti not just ĩno ya thaa. Acio na andũ amwe mona hanga rĩa mbere rĩ meciria nĩ imakia thinua.
hang ukiutheirio na thoguo ndakona kindu kingicurio na hang na pegi kwanja pegi no menye pegi no kwari affordable na high end hey ho yathia yathamitie o uri rahuthika isi hako kwani na yathi feeling ne ori ni wari hago bara wirumithietie igiri matu ati ne igari uriangi na riare ruo enjeru tau wetoro kiaro mithirio iniuru nio kuga vai kidogo iyo nayo yari ya nguo prestige ti nguo cia thumu ti nguo cia shamba no of course there were few elites makona pegi cia bao pegi ya bao you know it was good on fabric yes they are print icio ciarĩ cia marodi yes nao nĩ yarĩ lifespan ndiarĩ maica manene tondũ yanyua maĩ wega yes nao yanĩka nguo mũno iria cianĩkagwo rĩrĩ balcony ya na thutha rũgongo balcony rĩu ũngĩaugwo na rũgito balcony rũgito arĩa hakorwo hacurĩtio rũpassion rĩ nĩgetha ndũgacũthie wĩ bara nyũmba rĩ he nguo ciaigagwo riũa-inĩ kidogo igathamĩrio rĩu harĩa rũgito-inĩ yes na nginya nguo rĩu iria citarĩ cia public eye iria ciathire cietagwo petticoat rĩ nĩ cianĩkagwo ha cianĩkagwo rũgito na nĩ waringagwo mũno thiĩte na hau rũgito it was a no-go zone yes because the only thing that would be naked there was private and not private for the public ekuruguo ko peg angiri peg ciakorwo mĩigua no yondo mĩigua anyita nguo nginya kũmĩanũra is meticulous na wanũra ũru ĩtarũke nĩ ũrute wega kaiaba-inĩ kana rĩu kwanja mũtare agire rugiri-inĩ nĩ kwanũra ritara rĩ kwanũra ti kũgucia nĩ kwanũra tondũ rĩu cati rĩ ndũngĩigire rugiri-inĩ ya mbere wambaga gũkomeria kĩndũ ta mũrengeti kaigĩra cati kĩ igũrũ tondũ cati ĩkĩhutio nĩ kamũigua kamwe nĩ yathira nyamũ nĩ yathonga no not many homes said that peg itiarĩ kũndũ guothe hanga was another story tondũ na kũrĩa kwarĩ na pegi rĩ angorwo ndĩranĩka nguo cia andũ agima na andũ agima rĩ no ngana fe cia mwana ni cia mwana na mwana ni aya gukira ege yake dedicated kiu gitiarĩ shared hapana ni kihure nguo cia mwana na mwana athamberio ho no ngethamberia kira kia mwana ni ukuringwo no where you are looking for trouble rĩrĩ mwana uyu aike nunga wega nĩ ũndũ wa thamuni wa mwana na bota ũkũrihwo uretua mwana bongorara iyo nĩ mwĩthambĩre kĩraĩ kĩho nginya nĩ gĩatukaga gĩgathingwo nĩ ndoro kana nĩ kĩhure kĩraka na igũrũ wa kĩraka gĩkahũrwo kĩraka kĩngĩ yes ira icio tene nĩ ciakorwo heavy duty tondũ nginya mũndũ nĩ arũgama thĩinĩ ũgĩthambia kana ũgaikarĩra ta gatarũ hĩndĩ andũ mathambagĩrio nja ta ngari ihĩndĩ cionagori kwanja boy sound rĩ nĩ ethambĩra nja na wathambagĩrio nja mbere ya makiraci maku tondũ wĩ boni warega gwĩthamba ũgathambĩrio nja ta bũndi ya rori rĩrĩa makiraci meharĩa hithiũrũrĩirwo maitho wandĩkĩirwo riũa nginya nĩ waiguaga nĩ wakamũka raia na 49 sendwave communication yes ukinyanĩria icio ukinyanĩria okorwo kwĩ sector revolutionized over the years ni communication yes ona ndigwĩciria ciana iria ciĩkuo thaa ici nĩ irathomithio
communication ya twathomithagio the old methods of communication ndiyo kana mutho ninyo ni mwafundithirio horo wa riri ati andu ni ma communicate na talking drums nyo ni mwathomithirio twacia ndogo nginya ndogo ikuhua coro long distance runners. No, that is a kite. There was a kite. The long distance runner. I remember that photo, the illustration vividly. The mode was the secretary of Maru Akamoteini. Kanyita, Takemuri. I cannot think that yes, for Jean. Na hende anaona sivole nana kuma kuria naroko akahura wero wothe kiambu akaringa cania agaitekera ya ndeia and I understand you will not attack that message. Actually attacking gukirigana na tugithoma history, attacking such a message you are inviting war, you are inviting interclan serious warfare. Kundu aria mamutumite mangeigua ati ni mwatakire message wao, they would come for you. Message aheagwo free way ona ni igairo kindu geto ikumbi ria mugendi uci ari na right of way, ni right of way and a diplomatic passport ya kwetuka anywhere. Of course the talking drums iyo ni ciagate na tene, icio ni tene mno, those were coded messages. No horo wa coro ndunathira tene wacoro ti ndunathira tene, wacoro nathira tene tondu na andu aya maranagirira ng'ombe cia imandiri he gikero kiho. It's a really it's quite some it's a defunct piece ki amplifier mugambo manually iburamenjithio kwa murigi kwina ng'ombe kilo nianyitie thogora ovenya icio no ciahuthagirwo nginya na siasa. Wega biu ona kwareria a large crowd needed that. Riu kwi bica uria acikuku mahuritwo nacio na ndirecia tunyamu tuyu na nduka-ini turi okuo tondu ni tuhuthika nginya hindi ya demonstrations. Now you see these ones are electronic. The one I'm saying was not a device yana birika mweno open na haina handu uraikia kanua literally hu riu ika amplify manually iyo ni twamekorerera ngwĩcia no ku improve ya improve ro hani. Riu communication yukite way advance it is now real time. No mwaria na mundu real time na video on any corner of the earth. Nani mahinda ya tengera ihenya muno tondũ ithuĩ tũgĩthoma ria mathoma late 90s there was very near zero communication. Tiga hihi njira ya marua ri, you see marua that would take time, ni na word of mouth. Actually hindi wakoraga ri mundu ni arugamaga thitĩnji na ibata ria gutwara ujumbe Nairobi eterere mundu urathie naku urathi na Nairobi na gicuka na ni ungioriria andu igwe nie ndirakinya Murang'a ukaigua ndiretha mundu guthie Nairobi ni na ibata kana agakira ndereba yes tondu ni uguthika mwara ri ndumire uthie hau busheri wire ng'ania ona nona. And that is why those days some people would thwart the dreams of people. Ni wane ya marua ma mundu ma wira ukamaikia kanyamu oi kana athaga na muonga uguo niguo andu mahukirie iroto cia ria angi ukirwo marua maya utware kwa mbirithira ni ma muruwe ni aroyo kwa BAT nake akamenya athiriri akoyo kwa unecowe matonge matukire akamarekia foyo magathi na rũĩ kiona gikia mundu dream killers. And some very silly cousins who would actually kill your love relationship.
Okamune atwaire gathoni gaku ke makuyu to ni mundu ucio ni athia makuyu you pour your emotions on a piece of paper. Yes. No getha bahasha ogatuma. The idiot taka matumura na gathoma gatheka muno. Na aka decide this is a selling. Yes. Na aka decide actually you will even take over the lady on your behalf. Nuguo wendo ucio weka ati wakugaga. Yes. The messenger was a very important person. Very important. Tondu niwe ungiatigire undu ucio ni wakinya kana ni weka atia kana nduna kinya. Yes. Same tugithoma tu ungiakorio wina ibata ithuiri. You see there were no telephones gicagi. Cukuru ti nyingi ciarĩ thimũ na iria ciarĩ thimũ ya raini rĩ ningĩ ndĩarĩ mĩhũthĩrĩre mĩingĩ. Yes. Ona mũno yarĩ receiving. Aigua nĩ yahũrwo nĩ provincial director of education. Yes. No ngĩiguire mũndũ rũgongo akĩaria terminology cia ndĩramũkĩrire thimũ. Ngĩkĩamũkĩra thimũ atĩa? Thimũ me icio cia hĩndĩ ĩyo cia cable. Yes. Ciakoragwo institutions and they were very vandalized. Very. Nĩ wakora rĩmwe mĩkanda ĩyo nĩyo ĩracuria nguo. Yes. Raini nĩ yarengeirwo gathaka-inĩ fulani. Bothite mangĩgacokia gwaikara ta mwaka. No ngĩakũria atĩ nĩ mwagĩrĩirwo mũciĩ ũkĩrwo atĩ wĩna thimũ thukuru. Wagĩrĩirwo mũciĩ. Yes. Atĩ ithe wa Ngoigo Oi no etana. Nĩ macaria. Uga macaria. Ndatumwo nĩ mwarimu ĩ. Nderwo wĩna thimũ. Niĩ. Akwĩra ũke ũnjire ndĩ thimũ. And it was a big occasion tondu nginya rĩu ona thoguo ethamba. Kana ageciria kũ emergency. Yes. Akaumĩra o ũguo auma. Aka rĩu no ũcio watũtiga. Ũngĩkorwo ũngĩkorwo akĩnjetha na thimũ. Ũcio Ngai rĩu Ngai. My brother na ararĩ gũkũ kiumia gĩthiru rĩ. Aronire ũru. Akaumĩra. Kaumĩra. Athio harĩa akerwo one secretary. Haria thimu ikahingũrwo na cabi nĩ ciahingagwo cia ũthiũrũrũkio na cabi kerwo namba nĩ ĩno ayake ti mwena ũcio naramenya nyitagwo nako nĩngũmenya ũya nĩngũmenya Hello. Na hito tondu maciamenya thimu they would shout. Hello. Ne choramu. Ona ndakorwo nĩ mwarimu. We Nairobi. Nĩguo. Eni. Nĩngamweterera. Haya. Ndagĩkena. Aya. Nĩweka wega ona nĩwandĩithia. Arutĩtwo mũgũnda. Aya. Kĩrĩa kĩonekere Lucia arenge. Pero ni oguo. Lucia ruto nake nu ino thotia koria. Weru atia. Sauga nĩ magoka gũkũ na Sabasifu. Wa kũrĩa makoro Karoreni. Rĩu ngakĩmathagathagĩra. Nĩ mũndũ ũcio nake nĩ wa ũkĩharĩrĩrio. No, that phone call would get balls rolling. Yes. Gwaja thimo yumire na Nairobi. Nairobi nĩ maroka na Sabasifu nacio magoka na mbu. Magoka na ndiro. Kana mũrũthi. Maigua eta nginya mũhĩrĩga nĩ ndĩramũkĩrire thimũ. Ona ndĩragerirwo mũgũnda. They used to tell it like a tale. Airwo mũgũnda. Nĩ mũthuri ũrangĩra kũrĩa hai. Ndĩrakĩrigwo mũndũ ũyũ ndokaga gũkũra ũguo. Aranjia nĩ niĩ mbatara-inie thukuru. Mbatara-inie thukuru. Ndĩrakĩmuoya tondũ thimũ ti maita maingĩ ngĩtagĩrwo rĩ. Ngĩthiĩ menya nũ ũcio weka atĩa. Warega ngima.
Arega ngima. Ndirakiamba to nginya haria ndirakora Lucia. Mũirĩtu wandĩkĩtwo kũhũra caba. Lucia rĩu nĩ secretary wa thukuru. Ũrĩa ũhũraga caba kũndũ kũu Chabaraita. Gũthiĩ hau. Nĩ kũguo kĩnunga Chabaraita. Ndĩrakĩrwo ikara hau mũthuri. Hũrĩrwo thimũ. Nderwo ka. Ngĩmĩoya rĩ. Nderwo nĩ ndenethi tondũ mũgambo wothe thimũ-inĩ nĩ kĩhanaine. Ndenethi aranjia nĩ ũkara caba cibũ kũndũ gũkũ. Na nĩ ũyũ mũthuri ũcio nĩ endaga gũtũgũrĩra mũgũnda ũrĩa wĩ Mburoti. Rĩu ndakĩmwĩta mũmenya twĩna mũgeni mũrarĩrĩrie Juma. Tũrĩ ahe mũthenya. Na we wa marũkĩ ũkime kĩrĩa ũkimaga. Nĩ ũyũ nĩ mendete kamũcema gaku. No, one phone call. No, there is a time an entire rural area would receive a institution. Thimu gũkũ atĩ andũ. Even one in 2 months. Yes. Atuka igwete etirwo akoe thimu secondary thukuru tondu primary tiari primary tiari primary kindu cia mukagira no iria ria nyayo. Yes. Ona wakiuga ithe bara batia thire ku ageire thimu thukuru kakuri undu ndio timenya to ndacokete. Ambia thio ihiga. Nĩ akũhutĩirie ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ ũrĩkũ. Aca nĩ anjĩirie gũthio DB. Agĩcoka kĩmwĩre andũ manĩre. Mwĩre anjĩirie na akĩnjĩre thimũ ĩyo kuugaga atĩa. Nĩtwendaga kũmenya maũndũ. No, you'd get concerned. Very. Thimũ ĩno etĩirwo rĩ. Actually, there were times a phone call coming from Nairobi and the other way around would only carry bad news. Let me tell you, we are from the struggle. It's just a touch of a button. And you know you pick a call casually. Yes. Agiona nĩ ũkwĩra mũndũ tareke ngwĩte. Ngwĩte thimu. Ona mundu akimumisa ukarutwo mugunda ukerwo urahurwo ni tataguo uri ukoragwo UK. Yes. Ukaumira. Yes. Ukerwo uko wi hau ithaa ni ekuhura riu wambe uri muri hau ayo ithaa ni rithirire ketare kwa hello. Oh, thank you very much. Okay. Uikara rĩthĩ mũciata nĩ cia ina gĩtĩ ya kuoya. Waikaraga thĩ. Yes. Ndio. My sister. Nĩ maigua tũririkane. Yes. Kũu Ngeretha kwĩ irio. Ndio ngĩiguire nĩwe ũrahũra rĩ. Nĩ akuaga mũirĩtu wake ũrĩa mũtuĩte. Geithia ngarana gume haha. Tata. Oh, there's a time we were very myopic even at thinking. We used to live in mystery and wonder and how. Eva queda na foto.